Ndũthiaga na gĩthũri, ũthiĩ ũkamwĩra onokorwo ũthiaga na nduthi, wamũrora ũguo ũkamwĩra he no ngũtware gacai, akũria he ka ũkũiguĩte ndikũnyuĩte, ũkamwĩra ĩhĩ tikũnyua ũtekũnyuĩte ĩ, no ndona tondũ mathaa ma ranji nĩ makinya rĩ, tũthiĩ tũnyue cai. Mũkanyua kĩ? Gacai. Ago ainũkaga na nduthi ũkamwĩra ĩhĩ tiga kũinũka na nduthi ĩ, ũmũthĩ nĩ ngwĩtĩtie kaumba, ingĩrĩra kaumba wĩke atĩa? Wĩinũke. Na ũgakiuma na namba na ũkamwĩra wagĩkinya mũciĩ ũnjĩre nĩ weka atĩa. Ti kwenda ũrenda mũno kũmenya kana nĩ akinya, nĩ gabara ũgwĩkaga atĩa, ũgũthondekaga. No ndũngĩthiĩ ũrutĩte gĩthũri ona nyũmba, na no wega tondũ ndĩrakĩona twĩna aciari aingĩ, nginya mũtumia ũrĩa wĩnake nyũmba nĩ ũkĩmũrũgagĩrĩra ta maithikiri ya kũiya. Nĩ to nginya ũguo rũcinĩ mũkaina wega, hwainĩ hĩhĩ, ũkĩmenya hwainĩ no kũrĩka atĩa, no kũrĩagĩra, tondũ mũtũrĩre nĩguo ũkora. Koguo na gwakinya nginya nĩ kura, tũtingĩhũthĩra gĩthũri ya kuga ũrĩa tũrenda, na ngwĩciria hau nĩ tweherete. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgatua cira yakinya. No tarekei ndĩmũrie andũ arĩ muo, with all fairness, na tondũ nĩ twathurire thirikari ĩno na nĩ tũrenda ĩtũrutĩre wĩra, na Kagombe nĩ aria wega mũno, aiga nĩ kũhu ehũthĩre kiugo kĩa ũgĩkwanga nĩ kũhuo or something, nĩ kũimbĩrĩria, nĩ gũthondeka ũthondekaga nĩgetha ũhote kũgetha kĩrĩa ũkũgetha, wĩke atĩa, wĩinũke nacio. Maũndũ mamwe marĩa matũmĩte president witũ ũmũthĩ akorwo akĩrwo nĩ one term nĩ maũndũ matatũ. Wa mbere warĩ finance bill. Finance bill ĩno ĩkĩ president akĩingĩra ĩtũthure tuge wa mwega ta wa mũrũ, nĩ tondũ nĩ aigaga kwĩ maũndũ twabatarĩte gũcenjia. Ta rĩu rekei ndĩmwe na ndũkahenanie hana andũ igana mathomete finance bill, nona hatirĩ hatirĩ no ũmwe wekĩte atĩa wathomete. No maheni marĩa matembezetwo nĩ rendio na andũ arĩa angĩ, tondũ siasa nĩguo ikoragwo ihana, mwaki ũrĩa warĩ bũrũri ũyũ warĩ hakuhĩ gũcina. No nĩ gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ andũ nĩ mahetwo ndeto nyingĩ cia maheni. Maũndũ mamwe marĩa twageragia gũthondeka atĩ Kenya mũthenya wa ũmũthĩ nginya waru, ti nginya kĩ waru tũragĩra nja wa bũrũri, na twĩna waru nyingĩ citũ mũno kuma kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Tũkĩgeria gwĩkĩra igoti tũ limit andũ arĩa megwĩka atĩa mararehe matumbĩ, na mũgĩũka mũkĩrwo mũno matumbĩ atĩ rĩu nginya ngũkũ nginya nyau nĩ ũrĩrĩhagĩra, ithuĩ nĩguo kweragwo nginya nĩ ũrĩrĩhagĩra kĩ igoti. No matumbĩ marĩa twakĩraga igoti nĩ matumbĩ marĩa marauma na nja, nĩgetha ma mũndũ ũrĩa wĩ Kenya magĩe na kĩ na thoko. Bũrũri ndũthondekagwo na kanua, ũthondekagwo na ciĩko. Wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo SHA. Ithuĩ ndĩ ta mũmbunge ndaingĩra ũguo mbunge, niĩ ndaheirwo mbeca cia mbere nĩ 800,000, nditarĩ ndona na maitho kuma rĩrĩa ndaciarirwo. No wathiĩ NHIF niĩ ndarĩhaga 1700. Maitũ ũyũ wĩna mĩaka 95 nĩgetha arĩhe NHIF ĩmũkathe arĩhaga ciringi magana maigana matano. Gatagatĩ gakwa na maitũ no ũrarĩha mbia nyingĩ ya ithe ti maitũ ũrarĩha mbia nyingĩ nĩ maitũ, tondũ mũcara wa maitũ ndũkinyĩte ngiri cigana ithano, no akawa njikũ nĩ 800,000. President agĩũka akiuga aca, ona kana hena challenge no ũngĩrora ũhoro wa universal health cover, tondũ mũndũ ahũna ũndũ ũrĩa ũngĩ ũmũgiaga nĩ ũgima wa kĩ, nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Akiuga ona kũhana ũguo gũtirĩ wa nda na wa mũgongo, maitũ ũrarĩha 10%, kawanjikũ akarĩha 0.0000 something. Thaa ici tũkĩaria twahĩtũkia watho niĩ ndĩhaga 40,000 o mũico wa mweri nĩgetha hote gũkaba kĩ maitũ, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩ na mbeca iria nyingĩ, nake maitũ agaikũrũkĩrio igoka 300. No na kũhana ũguo president akiuga aca, wathiĩ thibitarĩ ndĩhĩte 1700 tũrware mũrimũ ũmwe na maitũ, niĩ ngathiĩ ngarĩhio ciringi ngathiaga kan to ngĩrĩ gĩtang'a ndĩtiguo na ndarĩhĩrwo iria ngũrĩhĩrwo icio nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngwĩrĩhĩra. No maitũ agathiĩ Limuru kana agathiĩ Tigoni ĩno itũ ĩ haha. Tũrwarĩte mũrimũ ũyũ ũmwe. We akarĩhĩrwo 5,000 nĩ NHIF. Niĩ ngarĩhĩrwo 300,000 nĩ NHIF. Na hĩndĩ ĩyo ndĩhire 1,700. Niĩ nake nũ ũrahinyĩrĩria ũngĩ? Githĩ ti niĩ ndĩramũhinyĩrĩria? Tondũ niĩ ndathi ndakua ndaruta mbeca iria nini, ndacoka ndakua mbeca iria nyingĩ. We aruta mbia iria nyingĩ, acoka akua tũbeca tũrĩa tũnini. Koguo nĩkĩo arerwo no arĩhĩirwo gĩtanda. Na gĩtanda gĩa Tigoni na kĩa kũndũ gũgwĩtwo Aga Khan na Nairobi Hospital, bei ti ĩno, bei ti ĩmwe. President araiga gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Thaa ici ndarwara thiĩ Tigoni kana thiĩ Aga Khan, irĩhi no rĩrĩ no rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo president no ona no arageria gũteithia, githĩ ti ithuĩ arageria gũteithia? No ona akĩgeragia ũguo akerwo nĩ one term. Nĩ kaba twarie ũhoro wa ma, githĩ tiguo tũrauga? Two, wathiĩ level 1, level 2, level 3 hospital, ũingĩre thibitarĩ Tigoni okorwo ndĩkinyĩte level 4, ũthondekwo, wonwo nĩ ndagĩtarĩ, ũheo ndawa, wĩinũke ona ngenye. Atĩ ona kĩ? Ona ngenye ndwagĩrĩirwo kũru, tondũ SHA nĩyo ĩrĩrĩhaga mbeca iria nyingĩ iroka mathibitarĩ. Wa register tondũ system ĩho. We batha nĩ waigua nĩ ũraturwo nĩ igego, thiĩ kĩ? Ndũgaikare mũciĩ. Tene mũndũ arathiaga kũnyua ndawa, ũgatũma na chemist, tondũ ndũrĩ na mbia cia gũthiĩ kĩ? Thibitarĩ. Thaa ici wathiĩ any dispensary, na harĩa hena challenge nĩ ũhoro wa county na national government, tondũ rĩu mbeca itirathiĩ county, cirĩũkaga thibitarĩ direct, nĩgetha thibitarĩ ĩkaamua kana nĩ ndawa kana nĩ gũthondeka nĩ equipment megwĩkĩra kana nĩ kĩ megwĩka. Koguo level 1, level 2, level 3 gũtirĩ kũrĩha kĩ thibitarĩ. No hĩndĩ ĩyo president nĩ arateithia, ithuĩ ti ithuĩ no twagerie tũramwĩrire nĩ one term. Wa gatatũ warĩ education, nĩgetha njikare thĩ model. Ciana citũ ithuĩ ithomagĩra private, no mwana wa Tigoni secondary athomagĩra public. Ngathomithia mwana primary akarĩkia, agathiĩ high school agathomera private akarĩkia. No marĩkia mwana wa Tigoni na wa Thigio kwa mũnyaka wa Ngai makahĩtũka magathiĩ Nairobi University. Makinya university marĩ erĩ, mwana wa Kawanjikũ na mwana wa Tigoni makaheo mbeca ciganaine. He kĩhoto? Andũ arĩ muru, he kĩhoto kũheo mbeca ciganaine? He kĩhoto? Ũmenye mwana wa Tigoni angĩkahĩtũka, ma mwana ũcio nĩ tha cia Ngai, tondũ nginya thukuru athire atarĩte gũthoma, arathoma na angĩ mathoma na gĩcinga, ũkanyitĩrwo nĩ maitũguo wĩke kĩ homework. Koguo mwana ũcio kuga nĩ ahĩtũka, Wakawanjikũ arokĩra rũcinĩ agakora matumbĩ, agakora bacon, agakora cai, akoywo nĩ ngari agatwarwo thukuru. Mwana ũcio handũ astragũrĩte no Watigoni nginya gũthiĩ twagũthaa magũrũ kuma Gatono nginya Mambũrũki, tondũ nginya bĩa gũti. No ũngĩhĩtũka mwakinya university mũheagwo mbeca ciganaine. President araiga aca, Kawanjikũ we mwana waku we ithe ena ũhoti wa gwĩka atĩa wa kũmũthomithia, tũmũtunye mbeca nĩ tũkũmũhe no tũtikae kũmeka atĩa kũmaiganania, aheo tũnini no ũyũ wa prima, wa private ĩkaheo, wa public ĩkaheo nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo president nĩ arateithia, ithe ti ithuĩ arateithia? No agerie ũguo arerirwo kĩ one term. Andũ aitũ, bũrũri ndwakagwo na siasa. Kana president agoka one term, harĩa agũtiga athondeka maũndũ macio merĩ. Ona housing, the same story. Gwitũ Kĩambaa gũkwanyu no mũkorwo mwĩna mĩgũnda mĩingĩ, no gwitũ ta rĩu njĩraga andũ, gwitũ mũciĩ tũrĩ ana, maitũ ũhoti wake warĩ mburoti ya igana gwake kũigana. Tũngĩhĩtia twake ithuothe hau rĩ, icio nĩ nyũmba cigana? Na ndona mbarĩ ya gatũ haha nĩ arata aitũ, nĩ matũĩ mũno. Icio nĩ mburoti cigana? Icio nĩ nyũmba cigana? Inya. Na yake yakaigana ya gatano. Angĩcoka kwa mũtino acio ana igĩrĩ ciana ciao ciage kuona ũtheri, tondũ nĩ gũthiaga ũguo, githĩ tiguo? Ti mũndũ wothe wonaga ũtheri thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoraga tuongerera nyũ na rĩngĩ mũndũ ena ihĩ igĩrĩ ũguo ũguo, ũkore hau rĩu ĩyo nĩ yatiga gũtuĩka nyũmba, nĩ yatiga gũtuĩka mũgũnda, gwatuĩka nĩ slum. President araiga no nginya twanjie kũrora rũciũ rwa ciana ici rũgakorwo rũhana. Inyuĩ mũtirĩ na thĩna haha tondũ mũndũ aumire gwake nyũmba, no ciana iria tũkuĩte na thutha, ciana cia ciana citũ, no nginya twanjie gũ focus na ũrĩa tũkamathondekera mũtũrĩre rũciũ. Thaa ici rĩu inyuĩ Limuru mwĩna mũnyaka, mwĩna nyũmba cia affordable housing, hũrĩrai mheshimiwa Kĩragũrũ rĩ. Gwitũ Kĩambaa tũtirĩ, ndĩrona ũrĩa tũteng'eragia tondũ we nĩ arĩ mbunge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, rĩu koguo nĩ aroĩ indo kũrĩa ciĩkaga atĩa, indo kũrĩa ciumaga. Already nyũmba cianyu nĩ kũrĩka irarĩka, icio nĩ nyũmba cianyu, onokorwo ti cianyu, cia ciana cianyu. Nyũmba icio na ciakwo hau mũgĩkorwo igaga karũrigi kenja gatigaga kĩ, gatigaga gĩa kuha. Ũhoro wa kuga anga ithuĩ twĩrĩ ng'ania, anga tũrenda atĩa, mau nĩ magoka thutha-inĩ. No thaa ici andũ a Limuru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwaheire thirikari kura, gũtingĩhotekeka. Na njĩraga andũ, ũngĩrora ũhoro wa thirikari ũthome na Raila, tũthome nao 1997 akĩrũga agĩthiĩ kwĩ Moi tondũ nĩ eciragia no asapotwo agakorwo e president 2002, na nĩho waiguire arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo tinga imemezwa na jogoo. Nĩ mũtiririkanaga Raila oka oka akinya 2002 eka mathabu akĩona Uhuru ndangĩrĩa, akĩrũga akiuga Kibaki tosha, akĩgũthwo gĩtĩ kĩa minista wa barabara. Kibaki akĩoya thirikari, arĩa maririkanaga Moi akiuma mũtu umaga ciringi 40, nĩ magaa nĩ maheni. Kibaki atanauma 207 mũtu umaga ciringi 90, na nĩho Kibaki erirwo nĩ one term, tondũ eragwo kaba Moi nginya mũgate tũragũraga ciringi anga 10, rĩu we woka mũgate ũrauma ciringi 25 anga 30. Kibaki nĩwe wokire na slogan yetagwo kulipa ushuru ni kujitegemea. Nĩ mũririkanaga Raila athima akĩmenya Kibaki nĩ atuĩka unpopular, na atuĩka unpopular nĩkĩ? Tondũ nĩ arehe ũhoro wa igoti na gũkũria bũrũri, maũndũ marĩa ekĩraga mũthingi andũ matiamonete. 207 Kibaki reke athigithwo, Kibaki reke athigithwo. Twageragia gwetherera kura ikĩrega gwĩka atĩa, kũigana. Gwokire kura imwe tu, twĩ hakuhĩ kũneana gĩtĩ gĩthi kwĩ Raila, tũkĩigua nĩ guoka Tharaka Nithi ĩgĩũka atĩ ĩna kura nyingĩ gũkĩra Kiambu, ĩgĩũka ĩgĩthigitha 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 ĩkiuga Kibaki tena. Kĩboitũ arĩa mamenyaga athomaga KICC basement, arutirwo na ndege KICC, akĩhaicwo agĩtwarwo State House nigetha anengere Kibaki certificate. Kibaki acoke ehĩtithio thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ kamwariganĩirwo, nĩ mwariganĩirwo nĩ kuga Kibaki arĩ kĩ one term. Andũ arĩa mahonokirie Kibaki nĩ military na thirikari ĩkiuga tũtingĩnengera Raila ona kũngĩthiĩ atĩa, na nĩguo Kagombe amwĩrire gũtirĩ mũndũ ũkaga na thirikari, thirikari ĩkoragwo ha, ĩkoragwo hau. Kibaki nĩ augĩte aca mwaki neanai kĩ gĩkĩ gĩtĩ gĩthiĩ, akĩrwo we gĩkĩ ti kĩa maitũ, mũthenya acenjia hanini ehĩtithio thaa cigana 2 kwĩhĩtithio, tũkĩgayana thirikari, gũkĩgĩa na post election violence. Raila akiuga tũgayane thirikari nuthu nuthu, na nĩho hokire serikali ya nusu. Raila agĩcoka thirikari-inĩ, ithe tiguo? Tũgĩũka 2013 akĩhorera, aroka aroka aragia Uhuru, aragia Uhuru, aragia Uhuru, ararũthwo kĩndũ gĩtagwo handshake, arerwo mũthehore na araingĩra kĩ thirikari-inĩ tagwo wa Mũratha, ĩĩ nĩwe mama kaunti wa Kiambu. Ĩĩ, kĩingĩre tu tondũ rĩu tũtingĩigua ũndũ ũngĩ ũtaikarĩte thĩ. Nĩ ndĩrenda kũmũcokia onokorwo ndarĩ kahĩ kanini, mũririkane atĩ history repeat itself. Githĩ tiguo? Mawĩra marĩa tweranaga 2013 tondũ niĩ ndarĩ kuo. Rĩu reke tũcoke mũcemanio. Korwo tiga Raila agĩa Gĩbakĩ mĩaka ĩtano ya mũico, Gĩbakĩ harĩa angĩatiga bũrũri ũyũ ndũngĩgacoka na thĩ. Nĩguo Thika Super Highway amĩakire ta mĩaka ya kaigana ya kerĩ, arĩa matoĩ maririkane. Noho ithuĩ tũroka, ndirikana tũgĩka mũcemanio tũkamwĩra Raila ũruge igũrũ, twamwĩtaga Raila ũ mchawi, ithuĩ tiguo twamwĩtaga, twamwĩtaga u mcha, nake Raila etaga William Ruto muro mwizi, amwĩtaga mwizi, Raila agetwo mũrogi. Tukĩmwĩra ona slice ya mũgate maya Ngai Raila ĩno ndũngĩka atĩa, ndũngĩona. Bwana Yesu asifiwe. Raila akĩra andũ moe thaburia mekĩre kĩ, mekĩre mũtwe, tondũ nĩoĩ angĩaga thirikari kũingĩrĩra mũrango-inĩ arutaga mabati, akaingĩrĩra mabati igũrũ, akaingĩra thirikari ũkamũkora ĩkĩte atĩa, aikarĩire thĩ. Ũmũthĩ kĩrago ndangĩheo mũgate ma Ngai Raila atarĩte. Ũmũthĩ Raila ũcio ekũ? Bwana Yesu asifiwe. E thirikari na twamwĩraga hata kwa ndoto hauwezi pa hauwezi pata. No ũmũthĩ aikarĩire kĩ? Thirikari. Tondũ nĩũĩ ũcama wa gũkorwo mwĩ thirikari, mwĩ thirikari-inĩ. Nĩũĩ bata wa gũkorwo andũ me thirikari-inĩ. Thaa ici rĩu metanaga my brother, my big brother Raila Odinga, my small brother William Ruto. Rĩu nĩmatuĩkire ũmwe nĩatigire gũtuĩka mũrogi na ũrĩa ũngĩ nĩatigire gũtuĩka, nĩ tondũ interest ciao nĩ cieka atĩa, nĩ cianyitana. Siasa, na nĩguo ndĩmwĩre ni ndũraga wana siasa maya Ngai, ngona tũtirĩ mĩtwe mĩega, tiga o niĩ na kĩrago tũkona mĩtwe mĩega. Ĩ wathima, ĩ ũngĩrora we, ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, haha tũroka kũmwĩra u ni mchawi, nĩ mũndũ mũretha na mũrogi. Onawe neighbor, neighbor ũragwĩta mũrogi, no mwaranĩrie na ma Ngai metanaga mũrogi na ũrĩa ũngĩ agwĩta mũici, no ũmũthĩ mathiaga manyitanĩte moko ũguo, tondũ siasa nĩ interest. Tũtingĩhotekeka ithuĩ matũthiĩ twethe thirikari na tũmĩone. Ũrĩrĩ twamĩnyita, tũkĩnyita kahiũ kĩragwo atinie kĩrĩa ekũhota, Kawanjikũ atinie kĩrĩa ekũhota atwarĩre andũ ake a Kĩamba, mũtwĩre ĩhĩ nĩ tũthame ĩhĩ tũthiĩ tũgethe thirikari ĩngĩ ĩ mũtitũ, tũtoĩ kana nĩ ya mũgoma, tũtoĩ kana nĩ ya mũrangi ũrĩkũ, atĩ ĩyo nĩyo tũkwamba gwĩciria ũhoro wayo 2027. Thaa ici na nĩ kũrĩkia, kĩrago ũyũ angiuga nĩ uma thirikari, na ithuĩ mũtikũhũra rũhĩ mũno tondũ andũ maraiga nĩ one term, nĩ kaba twĩra nĩ ũhoro wa ma, aume thirikari mũico wa mweri kĩrago no arĩheagwo mũcara. Magaa maheni, magaa maheni, mũcara wake nĩ wanyu kana nĩ wake na mũka na ciana ciake? Rĩu wake na mũka na mũka na ciana ciake, inyuĩ mũteithĩkagĩra ha? No ũteithĩkĩire kĩrago bara ĩyo arageria kũrũa ya rironi yanjĩrĩrie mwena ũrĩkũ, hacoke hekĩrwo gabara kangĩ hau gatauma bara-inĩ ĩyo ahang'e hau nĩho ũteithio wanyu ũngiuma. No ithuĩ no tũhũre siasa 24/7 na twĩna mũcara, it is possible. No inyuĩ mũtirĩ. Mũthee oria atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ tũtingĩkorwo mũcara rĩ, rĩu tũtingĩkorwo mũcara rĩ, tũkũrĩa kĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ ndũkamake, ũmũthĩ ndũngĩhũta nĩguo ũmũthĩ rĩrĩa ndĩroka ũmũthĩ kũhũta kũnyua cai ũtukanie nginya kanyama karĩa ũrĩthi kũrĩa wauma haha kena mbunge arĩkũ, kena mbunge aya ũmũthĩ no nginya matige mamũba matũbanga, na nĩkĩo tũrarũa tũkiuga mbeca cia nyumba kumi ciĩkĩrwo thĩinĩ wa budget. Nĩgetha rĩu from moving forward tũgĩcoka mbunge September, ona twacererwo mũno gũgĩkinya Januari, o mũico wa mweri ũgakanyakanya ũkona kanyamũ kĩragwa kĩrĩa mũcara nawe ũkona gaku. Koguo ngwendaga kũrĩkia njuge na ndarĩkia, at any given time thirikari nĩ harĩa ũteithio witũ ithuĩ umaga, tondũ nĩkĩo tũcagũraga mũndũ ũyũ. Tũtige nĩ atũhe maĩ, tũtige nĩ atũhe rami, tũtige nĩ tuona thukuru. Maũndũ macio ma matũmaga itũra ritũ rĩkũre. Koguo mũngĩra kĩragwo ahaice nduthi igũrũ anjie gwĩka campaign mĩaka ĩngĩ 3, nĩ inyuĩ gũkorwo agĩtera mahinda na mathaa manyu ma wĩra ũrĩa mũbatiĩ gũkorwo mũrutĩirwo, na nĩgetha mũhote gũtwarithia maũndũ manyu na mbere. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũmwendete. Asanteni sana. Mũtikĩhũrĩre Kawanjikũ rũhĩ rwega ĩ. Ũyũ nĩ wanyu. Waigua arĩ agent wakwa. Eh? Ĩĩ, rĩu ndĩna aheshimiwa moka, wa Mũratha nĩoka, wa macukuru e haha, na mama Simba e haha. No rĩu kendehe woka atarĩ na jaketi, wa macukuru ũka. Tondũ ndaragia mũno wa macukuru, tondũ ithuĩ tũtekwaria ũhoro wa macukuru tu. Eh? Koguo ndegũtinda akĩaria mũno. Karibu sana. Thank you, Mheshimiwa Kirago. Mama Simba.